ngai eno ndwareka onoko kuri andu marakua kuri ono bara ya ngai neo nene. Kuna vita, kuna mkono wa Mungu hapale kwa andu maremera ngai mahuragwo bara ni ngai. Andu maremera ngai ngai ahuthira tactic o yothe komu oppress akamuhe muthamaki muru mukahinyiririo mukamenwo mukarwa wenyewe kwa wenyewe mukamenana mukoragana kunakuona guthi mundu rekondo maundu mangiti ni serious mokwenda mumarore na njira ingi. Ona ndo cio the mweciragia ba muno mawakiri mararega guthie hegi niki kama mawakiri maregete gucokanirira niki mandike marwa mahegi mawakiri ona tithwe riu raia mawakiri maria metaga supreme whatever kana ni maritaire ona wa mathakaro wake uyu angiamberia kiri wakiri Kalonzo ni wakiri kwi mawakiri me opposition kiria side ine no matire marwa marandika hegi makirete ki matingeta kuruta ruto gete-ini uria mwecirigete katiba ni ruta wira kwa gutikoragwo democracy ni kuhenia tuhenagio ndiraruta wira ndirutaga. Yani God is doing his operation. Ona niguo ndaiga Sancheli bare no ni ya ngai ona mukionaga jenzi na mukona ruto ometio ngoro ta Farao ni ngai ndarona ona ndarerekere Farao wera let my people go akauga ni muguthie agacoka ageka opposite uria ruto imiraga media karia agacoka ageka undu opposite uguo noguo Farao wekaga. Andu makoria ngai uromia ngoro ya Farao no wira kororete Musa thio kai ngai hana ati ona ciana cia githungu cia thomithio horo wa Musa guku history ithomagwo as history ya Egypt uhoro wa Farao na Musa tondu gutire ciarai irathi so makoragwo makiria ati ngai akanyita ngoro ya mundu agacoka akero uyu ngithio mwire arekereria andu agacoka no mumetia ngoro handu amurekereria ngoro undu ucio murawona ati tarora wone bara eno ina ngai hena bara ya ngai thiini wanyu ni undu wa waganu uri Kenya ni undu wa mehia maria mari kuo ni undu wa LGBTQ bururi-ini ni undu wa hoi wa ngoma andu othe makitigana na ngai makihoya ngai cia mikira andu othe mundu na ngai yake nyumba kwi mundu na gacumbi na karatathi aheirwo ni muhunjia sunage kwina wina mahoya na karatathi erirwo acokerage o kwina mundu o mundu na karugano mundu othe uthia kanitha ndahoyaga ngai wa iguru marahoya ngai cia mikira andu majirie kurora irima inaga nako ni majirie kurora ndo o mundu na kimuti anyitete yani wina kigongona nginya ngi makire makanitha maikora no nginya urumie kigongona giki angi ni merua mature kagongona nyumba tugongona twiho gutire nyumba ya ngai na gutire tugongona tungi twaka kigongona no kiria kiari kia mutharafa kia Jesu Kristo muru wa ngai tugongona tu tungi twothe ni twa ngoma ni tu devorshipa ni twa kuhoya ngoma we antichrist hindi othe wina kanyamu nyumba wanairwo ni muhunjia gatambaya we antichrist we mupinga Kristo kufinga Kristo ni kufinga watho wathe wa ngai no kafinga maundu maria mabatie gwikwo ma ngai wina ngai yaku athikagira ngai ino wamiakiire kanyumba ngai ino ni acinagira ubani uhana Moabu uria wari na ngai yake ya ndoro yari uba uhana aria mathiete a Misiri mari weru-ini na Musa mathondekire ng'ombe we uhana wacio a Midiani mathondekaga kigombe kana muhindiro turaga kimundu kina gatagatungu kibutha akahoyaga uhana uguo riria wina gatamba ya nyumba riria wina tumai twa manyuru riria wina tugutanga twao tondu wikirite mwihoko waku maguta-ini macio mwihoko waku nduri kuri ngai mwihoko waku witu maguta-ini ngai ni oppressaga andu nigetha mamwethe ngwicira na mutihuritwo ni gukuhura ngano tanjira 2027 igikinya muria yuria niki gutari na mundu ureciria kugarura thirikari ino rute ruto ona ngai ni ahingite andu hakiri na meciria ungirora wone ha hena ngai nikio mahoya magatuika null and void mahoya matarathie kundu mothe magakanjirwo ni ngai iguru tarora wone kwina kiundu kwina undu uratuma ati gutire tita kwina ngai no kwina ngai neroreire tu tondu bururi wi kuremera ngai muwika maundu mothe na murenda andu makiaga thoni makiaga gitio magikorwo na matharao ahunjia magiuka othe magitukaruruka magituika maheni mari ohoneku makigwa ni undu wa mbia ugikiaga mundu urahoya ngai kana urahunjia injiri ya ma othe ni maheni na ngai eugire ngai o muthenya arario na Kenya ona ndaragia na mabururi mangi titaturaga tita existaga Kenya nayo a Christian mari na Bible ni mwandikirwo mwareherwo muthenya ungi no ni nyumu muwi muno ani nyumenyaga araire atia ngai okerire atia araika mekirite nguo iriku ni Kenya tu yaragia nonsense ici me Africa most tondu Nigeria kurio wana uyu ngai ni munogu gwiciria waganu uria uingihite Kenya okirite wa thi yothe ni ngai unogete akamutumira andu mekumwa press mamuhinyiririe mumucarie nigetha mote kumwetha nigetha atuike wa kwaria ngai ndari araria na inyue acio the marahenania ngai augire ngai ndari aramwariria ni maheni mandiko matwiraga andu maremera ngai ona ni maneanaga akamwendia kundu ta kwa
ta Iraki kana kamwendia bururi wa mo riu twendetie suoi spiritually turi agure andu ni atahe nikyo ndungihota kwiruta moko-ini ma ruto ndungihota kwiruta moko-ini ma watho uyu nduri ndungika gutiri igoti ringi kuhe kihoto andu tene ni koyo moyagwo makatahwo muthamaki fulani ao kama gacira makaiya andu magataha andu kondu batwarwo Babyloni angi mukauga ni matwarwo Misiri yetu yaguraga ngombo ayahudi matuire mendagio riu turendio na njira ya kiroho tutirendio mwiri muri agure muri ohe you are in a prison andu marakui oragirwo ciana ni thirikari na riko ndoke muthitanga tondu thirikari ino niyo yene thirikari uri wakuragira ni muthigari na ni muthirikari iri mutahite andu ni atahe andu ni ohe nduri kundu ngithie na ndungika gutire watho andu ni mathomeire watho marautamũka na kanua no ndurahingio na ndurahinga na ndukuhinga nginya mumenye Ngai tarawone gutire ndurekika tete gutire na mawakiri manene mararia na kanua makoya press conference makaria no gutire nduracenjia Ngai arenda andu merire na macenjie andu me captivity itaronu na maitho ma mwiri andu me njera itaronu na maitho ma mwiri andu nio hema kaneo farao mundu kumahinyiriria makiria mundu no ngimoraga mundu unginyitwo na mucinga marathe kana arekie bomu kanini andu othe kou nikuo muri andu me njera muthemba ucio andu ni manjie kuhoya deliverance ya bururi mugima andu makurwo moko-ini ma andu a Freemason mukurwo moko-ini ma uthamaki wa nduma mukurwo moko-ini ma kabururi kau karetwo Kenya mukurwo moko-ini ma muthamaki moru mukurwo na bururi ukuranirio na inyuĩ ni uri warorokaga nja ati ona ikuici ciothe irakire gutire mundu urona andu atimia acio no thikire uhoro ucio ni muthiru is finished muliumira agate mwathi gukombo aya na tondu muri njera ni tuguthiururuka prison thiini ugathiĩ gĩcirio hũre mũthigari wa prison yume ndũngiuma niwe ne njera nio matwo ikona ciothe cia njera ĩno nĩ ta kama mathabu ĩ prison thiini ko wana prison break movie kana wana ithi njera yothe bũrũri-inĩ wa Kenya ugeria kũra ati no uramenya kona ciothe cia njera ĩyo ndũngiuma ona muhunjia wi bururi ucio kioho-ini gutiri mundu wi Kenya utari kioho-ini nduri ndungiteithika ona uri thirikari-ini ureire wira rio kioho-ini ni bururi ura controlwo ni Ngai urekereirie bara ino ungirogwo ni bara ya Ngai bururi wi bara-ini na bara ino ni ya kiroho ni bara ya Ngai he mathabu ungiko nawe wona matire na njorageria wetha njokaga ahunjia othe magituika hoi mihianano bururi mugima ukiaga muhunjia ungirugamia kiundu ta Elija ukiaga muhunjia ungirugama ta Joshua arugame na nyumba ya akiuge ni na bururi wakwa ni na ciana ciakwa ni na itura riakwa tukuhoya gutire kanitha ciothe irahingurwo ni andu a Freemason na Illuminati makienda mbeca Ngai akwa kuhura andu niki gutire muhunjia wi Kenya arahunjia injiri ya Ngai andu othe marahunjia mbeca prosperity and making money na show off muthie Bruce Spring mugure ngari mwanjie utwarithia ngari iria ndungu gutire undu ungi na andu maria makerwo ni mucene ti mucene bururi ni uhiteirie Ngai andu othe ni mahiteirie Ngai ahunjia ni mariko ni mahiteirie Ngai tatwire ni muhunjia uriku wi Nigeria Ngai gutire utituraga othe merungurwo mikora yakinyire tene kigura mataituri no yendagiria andu license atondu wenda kuhunjia no nginya korwo wi rungu wa ng'ania na wikage take okorwo ni kuraga uragaga nawe urage biũ andu matiretekia witikia bururi muroge ni muroge kana bururi wi moko-ini ma bara andu me under captivity mationaga ona wageria kumera kanitha uyu hana matiretikire matirona marathi magakwira kuo no guthira marathira mathiete kuo turamera biũ kwina mwaki matirawona magathi magathirira kuu matiretekia tondu anginya ni akigu natural aingi ni ohe nginya ni ngoma meciria mao wageria kumera urathi gukwira kuo magetwo ni gikuo kiu magoka kuo matengerete makainga ni haku ni wiru uraigua ni negene wina ni ukageria kumoria ungi maiguira wiru ati na nginya nduri kuo andu ni ohe biũ nginya meciria mao ni andu matareciria matirona mbere kana thutha na matire na hope kana future kana ki ona mena mbeca makuanite nacio na andu mena maranyua ndawa cia mirimu ya mithemba yothe nginya hunjira mari Kenya othe gutiri mutari murimu fulani anyuagira ndawa mathiange gucenjio thakame na guku India na ni ahunjia mena pressure depression angi mena cancer niyo nyingi Kenya makamwihithira tondu igane ahonanagia mutikamenya ni anyua ndawa no ndakaga tuthabarira thi South Africa na takinaku ni arwaru bururi wothe mahunjagia maheni ndakenda kumenyeka ni murwaru tondu eraga andu ni ahoyaganagira ndu mahonaga riu no aturira tuthabari tutahari na njira magithi guthondeka umenya mayuka gukua ni andu merire
Bururi wa Kenya urendwo wirire mwirire maundu mangine ma maitho ndurani muna fame bururi ungi ukiaruga meriera ine nigetha mwira kuhana bururi ni wihirie Ngai ahunjire mariko thani mahitiirie Ngai andu merire andu macokerere Ngai nigetha Ngai acokie bururi ao deliver moko-ini ma nginya Ruto ona kindu kiu kina Ruto na ujasiri ucio naguo wa kuhinyiriria andu tekumaka mutirati kindu gia kawaida mundu taramaka tondu na mugikiuga ati ni tondu ni athia na bodyguard kwagitio mundu umwe tu na hakiri ni amikiraga nginya mutwe ana bodyguard na githia na cio na ngwici gikirago iti cia kugitira andu ikinyaga haha asati mutwe uthiaga we open kwagitio mundu umwe tu Kenya ungikirwa no ndu no Ngai ni ahithite kiundu giki Ngai ni amuhithite onake na kamukabato ni Ngai uria urarwa mbara eno kedore ino bara ni spiritual andu maji kuhoya Ngai na manaroho hoya Ngai na roho andu maragia na mahoya Ngai mahoya na manaroho andu othe menyitithanĩtie na kanitha ya ina sifa aria twoĩ ni ahoi Ngai makienda fame makinyitithania na kanitha iri kumutwara kuraihu Inanyita no oh nitokurora mwakigwa ni message ndanyita niyo ngororaga riu ni moigua bururi wa Kenya urabatara mahoya nginya cio mureciria mwe muci ati gutiro ndu mugwika hoyai hari ndungi wangenia muno guku America nino njugire ni wangenia tondu guna gitonga nduguna muthini thirikari ya America ni gende uca kuheana citizen kuri andu amoka guciarira guku makainuka ciana icio itigo uca kuheo citizenship children of immigrants aramoka mena mahu magaciara makainuka matigo uca kuheo citizen matoguri twana turokire turagurwo guku agito turaceragwo ni mundu wi guku ka turaceragwo ni ngombo ka turacerirwo ni turainukio kuratuika watho ucio ratuirio heanaga citizenship kuri andu a muthemba ucio wekiritwo ni ndu wa ngombo koguo ndu apply mundu uroka nginya nani migrants agaciarira guku andu amena mahu makwaheo 30 days kuhetukio watho ucio ciana ici tikuheo citizen kwa nyina ti citizen no nginya nyina akorwo na maratathi na ikaraga bururi-ini uyu no tie mundu taceraitie maratathi kwa wewe wikarite guku uguo andi mwiraga mwike ndungiikara uguo ta mundu mukigu kiikagio na andu matana maratathi riu ni wona maundu maria mwerehera aria maroka guciara ciana itiriheagwo citizenship watho ucio ni ukoragwo kundika ni Germany kaniko nduhetukaga riu muthi guku no atuika ni ukuhetukio ni wario no nduhetukitio guku Supreme Court no irege na no itikire no ira favor Trump to ni matarigie gitumi kia watho ucio no nginya weherio andu acio mokaga ati na mahutu agaciara agathie mwana goke mugima ndana contribute ke bururi-ini ndarariha taxes ndari atia watho ucio riu ni ukweherio so watho ucio no kunaga ciana cia itonga nduguna mwana wa muthini tondu tariu andu othe me thirikari-ini ya Kenya teno ya Ruto raheana marua ma guthi kundu guothe na madiplomat ri meguka guku mundu angiigua oka agaciara akainuka uria ungi oka agaciara akainuka mwana wa muthini ndakamenya tona information ni mutiheagwo aikorwo scholarship bururi wa Kenya itiheagwo mugikuyu kana mujaruo ri kana mugithi heagwo kabira imwe ri na ndu tutiamenyete kuma hindi ya Moi mekiraga karijini na nandi igathome nyamu-ini iyo matura mekirite ni hindi kuraimbukire so ona raisi ire raumire ya 2024 muroni irathire na ndetheri na karijini na ni ya thirikari nyamu ikaheanwo makarihirwo ni thirikari ya Kenya magathome free scholarship mamba makahetukio kigeranio the magekirwo A na B acoka the magekirwo ndege magathi magathomithio wega free Britain America Canada na Australia ni karijini tu ithomagira kuo mugiku akagoithio kigerio akorwo na C na D nigetha matikeke ati igerio cio igekirwo D na K ni andaka scholarship ucio gathira uguo ona hewe kwa ya Kenya ya kwirwe rihagire thukuru anga andu cigana so anyway oguo niguo gukihana yes hata UK your child won't get citizenship unless you are both citizen here in Germany it's allowed
hawezi pewa papers huku. Imagine America ni hindi yeciria yeherie watho ucio watho wina miaka igana ria 50 ni hindi waingira Supreme Court wanĩrĩrwo muthi koguo arĩa mararĩ na ihu ĩharĩirie gũka ihenya ona waciarwo ciare tene waciara after 30 days auto ukanjwo no nĩ rabaitwo back ni state ciho 22 state 22 nĩ nini muno tondu twĩ 51 yes bad tourism angĩmokaga as a tourism moka gũcera kĩrũa cio oka na tourist visa no kana ihu agaciara agathie visiting agaciara agacoka na he passport ino kana mwana icio ciothe nĩ igũkanjwo rĩu ũrĩa wĩ maternity ta ciarĩte rĩu ma maternity nĩ gũkorwo aciara wathoka hĩtũka in 30 days no wanĩrĩrwo nĩguo ũracirĩrwo wĩ riko ũrutanio nĩ mũcaine ati Shirũ Sambasa tuanze maombi mweri wa mũgwanja kuna maandamano tena mweri wa 6 tukiri mweri wa 6 we kana ciandikaga atia mweri 3 wa mũgwanja Kenya yanjagia na day na month ito jagia na month na day kyo guthomete uguo that's true wakale wanakuja sana na job visa karijini heagwo visa cia mithemba yothe no gikuyu kiria kihari iguru gitiri na hakiri gitirateithia ndu ona ngenda igania na dina makio ni kwirwo citizen icio ni igukanjo icio cia mundu ukaga ciara agathii taiguna agitonga na mwana agitonga na ndu amwe guria guthiaga muthini atugitire tukimwirira ha kunjira cia kureha andu niona manjiri kunjuria ciria milioni imwe na ndiye kana mundu ni kuni record ya ni record uko na ndarega tha icio na ndingicokia ciuria nyingi cia migration tondu uyo ucio ranjuria no nikiro na mwanjuria ciuria ndirarenga he miario itangiaria na thirikari no rira thirikari democrats uri othe urenda kuria no twi republican guikaragwo na hadafu yes na wenye walizaliwa before the parents without papers na cancel asa our cancel matirakaja mundu othe raciarite mbere ruci niki okere namo kaciarite amenya ndauga matirakaja ile sothe iragitwo mbere aciarite mbere utira diambo hakuna noma ciana irigo ciarwo kuma watho America thiaga na date haria signature yekirwo na date ni uguo ni kuma hau na guku ni watho uhuthikaga na gwatuika ndangihota gukanja watho ucio tondu wahitukirio anga 1918 anga ki gwatuika no nginya ni gukanjwo riu tondu wekiritwo ni undu wa ngombo riu ucenjio ni undu wa generation ile twinayo andu marage iguo kuria mari ono korwo ni Europe kana ni Asia auka guciarira America mwana kaheo citizen akainuka agoka tena miaka 25 guku akauga ni citizen na magoka na passport ekorwo agitwarwo no watho wajirie kugia nganja riria Obama atwikire ni athana ni maturirwo muno nike mathite gwetha nginya roots ciake mwana immigrant atuika president atia bururi wa America tena muiru tena etagwo Osama kiria Hussein ti Osama sorry tena ni Hussein na ni Obama na ni mu Kenya na mehia matatu ukorwa muiru aigagirirwo kwa Trump amurumaga ndeire na matiri maiguana no muthi kwaguo ri nike watho ucio wanjirie guchunguzwo hindi iyo uria citizen itabati kuheo ciana cia immigrants uraturite riko ni turoi ni makahetũkio undu tocio no ri ukorwo hetwo ni sawa ona aria mahetwo marwo na aria me thibitari na aria ke thiko 30 days ukorwo mati ukorwo watho ucio ni uguthi na mbere ni ugusainwo to turn to law guku watho amba kwariririo muiro wikirwo uhurwo muhuri uti muhure muhuri ukahurwo in 30 days wa ukanja ugo marenda gwika kana wa erimeni uria irari kana wa kuruta